Rungu rwa hema ici niguo arutwo a kirathi gia form 2 thukuru-ini wa airetu wa Chania Thika makoretwo magithomera kwa ihinda ria mwaka umwe, kuona matirari na irathi cia kuigana, no riu ni mathameire irathi-ini ici iria ciakitwo na muigana wa ciringi mirioni 10 giki ari kigina kia NGCDF Thika. Kuonania kirathi cirakirwo within 3 months, kirathi cio cikoretwo cirikite na ofisi ya mheshimiwa nikenete muno ni gukorwa ati ni twa handover irathi cioguo na brako haria ambiriirie muthenya wa ira kura twina gikeno ni ati ciana ni cioma tentini. Aciari makiuga ni marari na wagagu wa ciana ciao guthomagira hema-ini. Murutani munene wa Chania Girls wa Boi wa Muhoni akiuga ni maratanya ona maumirira ni mekugacira. Mafuku mao na deski ciao ni iraurĩirwo na nikio muona ona manikite mafuku na ni turamenya ni undu wa gukorwo mokite makaingira irathi thaka, environment yao ya guthoma ikagira. Turehoka ati ona performance yao na ya cukuru ni kuagirira. Only to a shock gukora ciana citu ciatwarirwo hema-ini, kugu tukoretwo twina wasiwasi kana ni mageka wega kana matigeka wega, kugu ni turacokeria Ngai ngatho muno na ofisi ya mheshimiwa Alice. Mafuku mo matiriuragirwo, matiriiguaga heho, matirihihagia rukungu. Indi maugite ni marabatara waki wa rabu njeru ya computer amu iria menayo ni nini gukira namba nene ya arutwo. Twina computer 30 na irathi iria ciothe cireka computer gutire kirathi kina arutwo 30, othe ni kuma 50 guthie na iguru. Koguo arimu a computer ni makoretwo magicomplain muno mena thina tondu hindi ria marathomithia arutwo matikoragwo makihota kuhutania na computer mari othe tondu citiraiganira. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.